ati ndu ngiathi na nduri kundu uma kuma handu hamwe uguo ni ngai uturanagia handu hothe nduri handu ngikora ati wi ya tamenyire thiri yo ri twese ni twacigire thi ithui riu wihariirie atia thabari ya guthii kuria Malindi iyo riu no kwaria na ngoro kumira riu gutiri undu munene asa Batenda ndio ugonda uti kumuragia hinya kumenya ona ira tendere rutiri hakuhi ruraraihu muno rurinyitete mathia ira riu murimo uri ungi riu ino ni cathando tukithie irati uthie riu ruri runene arafu no wa mwire riria wona ndege ingira matu-ini ri withi ri wona atari kaundu kega no riu iguru kiingira matu-ini macio uragia matu marithirira ha yari baje igira itu ukambia kuririkana tumaundu twari twatene ta mwira ria 540 toingirite ya guthira itu kiharuruka kilomita na thi akiga thimu ati ahure na twiri ara-ini na ndio na experience uko na atiriri itu karibu turatheka kaundu turugi riu maina ta mwira atiri mwira tubangite atia nigetha makimenye maraikara kuria ihinda rigana atia wathie mweri 25 ya Wednesday andu macoka you tutigo tuikare Thursday na Friday andu macoke Saturday at least rira kunire tumariri rigacokia akina thutha oka kindu gitagwo factory reset riu arabatara kinaki tondu ni uri bagi ya guthii handu kweli bagi kinyatha t-shirt kwa utithia ona mibuto riwa ria rikure ndungihota no ithi mubuto ndigakirutira athungu mena miaka ite okana kinyatha ire niwikirire okangari uma gauko na t-shirt na kinyatha na maburuta andu mamenye mundu ucio itha ni acenjia riara Katuma kinya wona maundu mangi utari weciria ati tuturago uguo tuta mawira uguo no he mundu muthunguri kiuma kwao kilomita nyingi muno agoka kuhuruka uguo hiyo ndio na bata ucio wa kuhuruka no wenye kana kahuruka akahundira besi yake no at least niguo athinya akije zoka kahuruka kega wega ni ugakorwo fresh tondu ithu kira twika tuturite mawira-ini no uhoro wa gwiciria ati uthii ugekenie ucokie miaka na thi gutiri no mawira Baada na nginya kumagara uguo kumagara atabona ungota kumaja afu ndio atanga kundu kundu gutuma nginya wona opportunity nyingi na mundu utangireciria mundu wa mathia na mbere no ukeuria kindu riu gwicagia uguo ri no riu ati andu mathia mabaka mathia mari ni kumathiaga riu andu acio riu acio ndu ngi understand na nona ndege ici ihana ngari iria ona cikihurio haria ka ngari ndege itura cihuraga ithiaga cihuraga ukarigwo ni acio mathiaga ikaihura igakura ihura igakura na andu acio ni andu mathiaga o muthenya gwikenia maria utari wona uria mekikaga tari ari no mukwi andu angi ni ugakora mundu ngana kwa amenyerire riu na maundu acio tari kawaida tariu na ndege ino yo ingira ri we ugakorwo kimaka no he mundu rori arikinyari ni undu wa mathaa make uria mahitanire riu ni amenyerire aroria ngirandite andie make itiri kindu kiega tariri turuga atiri iyo muti atuciarire tuthie iyo tharaga tumarihagira na ndio tutigie wiki imwe turari horo wa next week but one no ni mwana kwa ndichojo ni kila kitu kwa iko set riu ndugakira Nairobi no ucererwo nega titambathia ati nyukura kuria wacererwo no wacererwo ithuĩ twatigirwo twĩ raini-inĩ na kamondo kurengwo niĩ ndekire ũguo hĩndĩ ĩmwe ngĩka andũ 70 ngĩthiĩ makinya airport tũkĩbanga maũndũ mothe no he mũtumia wĩna hau nja ũtakinyĩte twageka check-in ithuothe rĩ andu mambia kuingira ndege ri ngira andu atiriri mutireke njoe mutumia ya nja uragire kuma ngari ugati no nginya agirwo makinjira kigudu kingigamba njachua ndathi ndamuoya ri ngiuka hiuhite uguo gwithimwe check-in hari uguo ngiuka tukahagirwo atiri we are sorry ndege imefungwa imuria riu ri andu aya gothe mutwara kuna andu ari ni ndinao makinjira we are sorry no nginya tuthie nao ngimera cukirie ni othe ngicoke nao makinjira ihi ndiumetere kuria mbere
Mathire othe makindiga na nĩ niĩ ndereba wao. No matwarĩte. Mandigithio Ũrĩa ũmwe. mandigithio othe nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ ũmwe. Aya, nayo bathi ĩyo ĩheagwo. Ĩthiaga ũguo? Ĩĩ. Mathire ũguo makindiga. No Ngai nĩ mwega tondũ Kĩmani nake arĩ ground mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ. Nona nginya andũ ĩra tondũ tuma nao. Ah. Na matigire nĩ twaingĩra ona o moe ndĩ ndege-inĩ. Ũcio mũndũ amenyire. Na ndũĩ mahũrĩra me ndege-inĩ nĩ wetere nginya Ona ĩkinye. ndikũmera. Ĩĩ. Mwenye wendeire andũ acio magĩcuka ũmwe. Mm. Ũthiũ nao toni ndacere ndatigwo. Rĩu gĩga connect ndege ĩngĩ ya gũthiĩ kuma haha gũthiĩ Mombatha kuma Mombatha gũthiĩ Malindi ndakinya thaa thita. No ngĩkora wĩra wothe nĩ mũrutĩre. Surprisingly nginya ruti ya wĩra nginya acio ũti mũndũ amenyire ndatigĩtwo. Rĩu koguo mũgũnda magwĩrwo mũkawa ũti mũndũ amenyire. rĩu koguo menyera ndũkanagĩtigwo. Ngoka mbere ndarĩ. Nĩgetha rĩu tumanie kũu. Rĩu kĩambia kũgwatwo indo tene. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngĩbanga tondũ thikũ icio rĩ. Ti nyingĩ tondũ ta rĩu ithe gũtikĩire. Ningĩ mũrĩ baba wa Maina, baba wa Pastor Ngaruiya. Ũcietereire. Rĩu nĩ mũkomanĩrĩria tuona o matie maingĩra ndege. Nĩ ndĩrĩ auga nyue gũthambia ndũri atĩrĩrĩ. Nĩ tũrĩ Gũthambĩra rĩ. Thambĩra kũrĩ kuo njũĩ na thiĩ hĩndĩ mũraringire Ethiopia gũthiĩ Ethiopia kuma Mandera rĩ. Na tokinya kwa hau wahihia ũkaigua nĩ ũrahi maĩ nĩ maragũcinda. rũĩ-inĩ. Ili kĩu gĩkĩario tondũ twakĩraga tũthiĩ Sustu. Gacagi getagwo Sustu. Kĩu gĩkĩ kiumĩte hata mũico ũrĩa. Nginya bunda ĩyo iki ndigiri yaku ũkonaga rĩu tiga mũni ũratwara ũguo. Mwĩrĩ ũngĩ wothe nĩ muoyo nĩ maĩ. Rĩu kũrĩa tũgagũbundithia gũikara maĩ-inĩ ũhingĩrĩirie wĩingĩre maĩ-inĩ na thĩinĩ kĩongo gĩtarĩ na igũrũ. Akorirwo nĩ mũkandumĩrĩra ngoro ĩngĩ mwena ũyũ. No niĩ rĩiga o ndĩtũrĩ na wao. Ndĩmaigagĩra ciringi harĩa thĩ ngamera thiĩ mũgĩre. Mũndũ akanyua nguta maita merĩ agaũkĩra ngamwĩra coka rĩngĩ. Rĩu niĩ rĩu nĩ